Kaigo Murubu ri. Te kaigo Murubu. Andu matara otakwaria nao wega. Ni undu wa kuimbirirwo niki? Ni marakara. Arakiri atiriri. Wake no kuria gweto kafuta. Kafuta geko ni Murang'a. Wagore akuria ruogo kuria kuhwana ta kumite kidaga. Yes. Akoro ku kafuta. Ukaigwa Murubu ri. He andu marokite mena kirori kiao. Ici kuwa midigo ni twagichambuire horo wa marori. AFVZ. Na cabin ya iguru. Yes. Ino ngari ya murigo. Ne FVZ kandi CXZ. Ino ndai huku. CXZ ni daya. Yes. No na FVZ irio gikiro-ini kiu. Yes. Iyo ni ya 4D daihu. Irio ruma muthanga waru we wega proper. Ne kagucia nginya gaturera. Wega biyo ni uhingaga. Ne yo kuvaraje ile mundu twarithagio gutire ngari atangitwa. Ya ukururania. Na bwiri wayo icoke agucie gaturera. Ni kwa rivathi ugatago u nigethe ethio. No, it's not everybody's job. No, it's not. Leo mara kandu mena CXZ yo. Ira wagira gathina hau hake. Enja. Na kuratuika yaro ya thurimu ri. Kuronekana murimu ria inaguo ri. Ndungithondekeka na huai uriku. Na huai ucio. Yes. Ma tondu mo kwa kaigwa Murubu no hau. Marakira muthuri ucio jambo sana. Jambo mengi. Ithayo muthuri. Ithayo. Ndona no racimba mbura ne kuringa. Ni tio turageterera. Yes. Ntoya na gathina kanini haka mutamboi. Ni kiweka. Tugwisia ni shaft ya tuika. Yacoka yariana na maego ma difu. Na mutikihurire makanika wa gukuwitagwo ndegwa. Niguo tukwaragiria muthuri tondu riri. Ngari ici thupia ciacio itioneka guku orogwa. Na nitukwaraga handu tungiamba kumihithio na ngeikio hanini. Yuke roro no ko ni rucio. Riu tungitikereka hari we muthuri ri. No tumingirie gwaku tona wena kihingo kiega. Ni sawa no mukimanya ninge kwa mundu gutikaingira gorogwa. Na mukirio wira-ini wanyu. Kendo thiini. Aco na yuma guita murigo. Na zidali woneke yakire thira na ndiri murigo. Oye muti. Sawa kire nemo batara nake. Ago kutia machohi menda kwa mundu meri. Etwethere muthuri. Aretha nake ta that. Yes. Nyamwiro bo moko. Nombo moko. Tie kigatwega tu. Ha kaigwa Murubu ri. Ti hari. Yes. Noria ingira ha araihurire ka. Aratigirwo rwere rumwe rwa mwena uyu wanyu. Yes. Na arauga nenja kana mukimigire rucio no nani ayimba kuingihia nduma nyumba. Ne kira kiruru. Na ne aga ni nyumba nene na riko. Mauga mukumigira ri. Muthemba rucio hwaine yabonyitere haha tondu na gitunyo mwana. Ni ne ikagerio mongo. Hiara hura wa. Sine cigaro na utuika itikiona iorio. Ni ngiri 3 muthe. Ne njaga. Ciana keirio haha. Anakine igana. Bauma thate. Yonge mana ngiri 5 ni we kumenya na meguthie kunana. Kesiana kia. Thengio. Ngake mutanya na cigana. Kendo by 3 twakora na makanika makirikia wira. Yes. Na mukimuri akuya thubana ciothe. Ndio. Lario nemo na mugetiga chapi. Arenda gutigirwo nginya chapi. Ayo chapi tutigotiga. No kawe gutwara ndikio we. No ne kugie ondu gatengaria mundu thibitari muthe ni thuku. Yuru. Ni ndikuririkanaga. Egecia yi. Motiga chapi. Aithio. Muthenya ongi kaigwa Murubu ri. Atanyite ageni ri. Ni akomona. Matigire rori gwake. Matiguka. Thiko ya mbere unukia. Ya keri. Matiroka. Aya kamakanika aragire. Ya gatatu. Matiroka. Dimu ria mara muneire ri. Ndirabaingira. Arakirigwo atiriri. Kai ngugawa reherwo mutambo wa uici. Kaya irwe hithio gwakwa.
Ngorio thina. Yes. Leo ri thina orokire riri aramithi iyo ri makirite thiku ira turi ni kurare ngwataniro gwake gwake muci na nona nja ni ngunderu na kwirori na ni makihoya ite cia muhiriga na hema yes andu hema moka marora hari hatigitio ni rori kuroneka hema ndikikate ndingiambika nja ndingiambika riu ria marekire ri marabangie ite rori thiini na marahingura fundi ha thutha marekira kagathi marahingura dia rori tuweka stage ukatiri hari mbere yona kebini ashirika magatigia gacira mwene igwenda kumenya tutiko tuikaire oni turi warie niye ne rori no ito kuria kiracokire kuwa makora ndatigeirwo ngirwo ni kugeirwo muthenya uyu ungi nduko ya gatano guku tukugathaga turume turi haha rori-ini marekeire githomo rori-ini aruga makiina ri he muthure ati cia ikuruga muno nite gukaga pronto gwikura ruwi washirika aria macero maroka gai kakorekire kero ambata mutambo hamba mukuyu ndeta thafina wandu mefara marora yatiri wafura njire gukura ino ndurakiona hema no ni uraigua rwimbo turuze tuikara hau rwereri ni moka fellowship no matitoanyaga ni gutia handu taci ni kiriori-ini kwa murugu kayageire rori nikuo kwina ngwataniro na rori yoka ngwataniro baingira ngeti-ini ugukora kembini uthiuruke bundi na thutha kia rori-ini giaka wa murugu ni unique wa kigoco rori-ini marage na kigoco kirori-ini ithia patience ri ithia patience mwita wa Peci gicagindo hea mundu mwana ritwa rihore andu makarita mukoria marera na ndu kundu kumahi you take them nowhere you do nothing yes geta mwana Chantel yora washani ye kagito the mana kueta violet violet no ise mamu ta fairo wa thenge ule ari mone bathi to matuzuita go size yake senge mwari ndio to violet sema fairo
Uri ngicho witagwo Peris. No koma mwita Feri. Feri. Ona masi wito wa digital. Budoni. Mavi. Yes. Ewa Peci ire. Niki mau hamari tuwali. No ya ukigweta. Niathiete kanitha. Na handu harahingicanire kidogo. Harawarehe nginya kugia kugie ndugamano. Yake kaya gututhura bitika. Acha ti bitika. Ni gatagati gake no rugamiriri wa kanitha. Kaya na thire munene. Acha ti thire. Ndio thio kaguririe bairo. Ukerwo rito ria kurire ga bairo ini 2019. Covid etanoka. Batimoki wa kanitha muno wa Peci. No ria semwo ni roho wega ri. Ni ekinyagia ihoero. Ria semwo ni roho. Na andu aria mamukonia ri. Ni mauga muno ekinyagia ihoero riria mathina mamu. Riria ririkanaga Jehova. Riria jiganire na maundu mathi muririkana Ngai. Riu wa Peci ni andu acio. Aguthengerera kigongona riri kweha. Riria tindikiririo kona inene mathina. Riria bara ya nene. Na mbekuru yarika. Rwari ni ige masianene ha tambekuru ya ige riade mathina ini papa nida kuhoya papa udirikana ge saitani asonoka. Muno mathina ni ara ngai wadirikana saitani ni egoconoka. Jonora saitani. Jonora mumu ni ire ucio. Peci aciakiririkanaga Jehova atindikiririo ni mathina. Arore mamwona kanya makamya nere muote. Baba ya nengo kaira Jehova. Oye ya wake. Ara egesa dire. Ni arakire kanitha. Muthenya wa ira. No akora gwetwo gatumbo. Gatumbo gakandara. Kwa waithira. Waithirania. Kwa muithirania. Muheci. Etikira gwikira Kigoco. Sorry muheci waithira muithirania. Wako gatumbo. Wa Peci ire. Kwa ikinya ihinda ria riri. Ya gicunji. Ni maita maingi andu a gicunji ni magitwo hau mbere. Iwa aria mena gicunji tithers. Tithers priest. Ni ihinda ria nyu. Ukaya kwa mutwe rwimbo rumwe tithers magiuka. Kaiwa kwa ya. Rwimbo 280. Tithers magiuka wa Peci ire. Ria kimuotete ri. Arauga hine ni gutingiaria gicunji. Netingia hetia gicunji. Matuko maingi we. Ndega kurehe gicunji. Yes. Aragithi haria mbere. Arugamite oguo. Ma ndwita Tithers rukirehagirwo ha gwikira. Kwa kuhoerwo. Aruta basa yake mondo wa igoti. Araikia ha. Aria kiondo-ini. Kiondo-ini na maragicoka ki? Ite-ini. Yes. No ne ure. Kanitha ragithia mbere ta kawaida. Twandikia taithitho tingira maundu mamanirira what have you. Ndwa mumenyithitie ni tugukorwo na thoko. Na ni tukuhoya. Mugaru na mutugo muthe twina ageni andu matikecembie. Lakini akora kanitha gatumbo. Rai kinya ihinda ria kihunjio. Ego kiheo kiugo. Kiugo kiari kaithiti Muhothi. Muhothi wari kari. Irie ti mukiheo riu kirathimo. Kirathimo service yegithire. Yes. Kirathimo ikiheanwo ri. Na kio kirathimo kia Ngai. Kiraikara na inywe. Haria Peci araikarite ri. Maraiguira uga. Niki
Tugati yale kia benediction. Akiwa andu magikiatia mathie na thayo mbithane ya thira Weboro wa kuma ithe twere mauma mbere ni kigongona yes marumirio ni kwa na aria megutungataga yes wa Peci aramoheti hau ta bathi kaya na ibata aramaromera nginya vest akiri muhateke ndi mathina ndu wa hina we ndothikiririo ona ihenya tena ule ndu atungatiri oye ya wakwa thikiriria itu neki wa patience ko thikiriria itu he basa ndani yana ya taithi nyuma ne neno gwathi atia Indi manyitagira mbeca ndigigithura gutanahira kigongona uiko no kuhotekana to no guikia guo ahora nerio basa andikito Samson kiragu we made heria itu ngamwe ndenyihitie muno handu ngio bara itura ki guku gatumbu gothe tendarie mbeca cia kiamari musijokerie icunje kiuma giki kuira wama ni muhuko ndonyire uria utari guo ne madere kanitha ohejie muhuko wa Ngai ohejie wake mari gwenda kurituhia ti uguo murenda gutua mbeca ici ri no mukacia mbeithie dausis itwo gicunje rurodini ri rurodini aba hetokira ithabu ria marutiro kiamane kia rusi riu no gieteire nginya sandi oi kendo kia Muhothi ota mutuo gitihinguragwo ro uguo basa ni mukuigua no ritu ona guikio guoko ri ni mukuigua ne ndungu na kia makiu tukoragwo nginya na sifu nona nginya muranjikira nginya njukanire nginya na watho right wacuse wo indorerai Nisuke mundu areha na kwirutira itiwe ukire haruga mahari mbere na waikia edio ndoko igwo ritu oide kuigurirwo yaragicaire ni araiguirirwo hihi orocio no urariririo ni igweterere riboti kenda cio Muhothi au no ero sisi yambire guikara thi ero sisi ikara thi roko church council kwambe ko substantiate nema ni wararutire base ere iyo oye ya wakwa unatika kanithe kigombe ici ingi cia iguru Sirocio ti muhuthu wende Muhothi wa kwiyendera Sirocio ti muhuthu no atongoria othe mambire guikara thi kuiguanirwo beri soko Muhothi wa Peci kule Meru na unajua Meru ndio karibu na mlima kabisa. Unajua ukiangalia watu wa mlima kama kuna watu wamekaribia mlima ile inaitwa kabisa pale kwa makanyagio ya mlima ni watu wa Meru. Kaundu ndiona tegagitire ndi last week yes kuratuika mafu ya corwo wega ri yes na yagayanio ri kuroneka center hasa ya Kenya ri Meru. Kuna hiyo uwezekano baba.
Andũ a Meru ri nĩ moĩkaine na kwaga kũgũagũa acio matirengaga mwaki matirengaga fire acio throto ya batari nĩrethire nĩ gũconga sisi hatujui mambo ya kurudi nyuma andũ a Meru nao nĩ makĩrĩ kĩo kĩa ũrĩmi mũndũ nĩ arĩmi makarathimwo nĩ mwene Nyaga na mĩgũnda ningĩ mĩnoru no bũrũri ũcio nĩ ũrĩ mĩgũnda mĩnoru mũno you see ndio kana wathomire GHC yale GHC kana yale geography GHC yale primary geography rĩu nĩ wathiĩ secondary nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the windward side of the mountain and the leeward side of the mountain leeward ya Mount Kenya nĩ na gũkũ rĩu acũrio Laikipia windward ndĩkĩrĩ rĩu Meru kũndũ kũu leeward nĩguo kwa gwĩkũnoru oh yes nĩguo andũ a Meru ri kuna mtetemeko kidogo ya kisiasa kũrĩa kaunti ri nĩ roya no nĩo marahingũra volume 1 ya political crisis at gubernatorial level and county level yes rĩu kwĩna series njerũ how mbere-inĩ kũrarĩ of course the arĩa maranyitĩire maraturendaga that last election of course the main act was none other than Martin Wabora you know the main actor tearing what political crisis of course our one and only also Mwangi wa Erea na utiko cio akihura bara ndita nditu yakeria umagana iguru makiria yes and some other ones here there was Kibuana yani na gucanio icio rake nĩ mathukanĩtie na ma MCA yes nginya kera president Alisovu Nyamu akauga Nyamu eno ri nĩ haraganio andũ othe mainũke MCA makemwĩra voi munene ũtiarĩ tũkinye hau oi kaye munene woi rĩu ĩtehũrwo mateke mwene handũ ha gũthumĩra gĩũthire ndeto ndĩarĩ ikinya hau munene nĩ hamĩtwara mũno nĩ wega andũ arĩ oruri nĩ tũmoĩ igana makwendi arĩ okuo yes and of course Samboja also had his fair share kũrĩa Taita Taveta gwĩcira magwatanirie hau makwendi rĩu ũrĩa wahingũra awamu series mpya rĩu ya kĩbindi gĩkĩ gĩa thirikari ya UDA bill ũrĩa wahingũra bill is none other than the one and only Excellency Kawira Mwangasa governor wa Meru kila itwara rogu akauga atĩrĩrĩ watu wanafikiria kuendeza Meru ni kuendeza ulibalo walipeleka basi nyumbani walisema wamepeleka basi nyumbani wakaleta tukutuku Waza wajisukume na tukutuku kũrĩa gavana na ma MCA ri Kawira Mwangasa ri marathukania is an honorable lady and a siege na ni mapema sana icio bara nĩ cianjia tene mũno ona kĩhiko andũ mehĩtithio ri nĩ maheagwo at least mĩaka ĩtano and apparently he is not talking the same language with the MCAs and you know MCAs are very consequential to you as governor nĩma yes no rĩ mabatara nĩ ũndũ wa gũkĩra nĩ county na gũkorwo nĩ kũhĩtũkia budget cia county no iria kĩgerera kũrĩa bunge account so you require them heavily you might throw tantrums but I can bet you me no arĩ maikaria thĩ kana mamũikaria rĩu wahota kũmaikaria thĩ yes mambe makwĩrwo wambe ũrecia gũikara thĩ ũcoke ũmokĩrie wĩrwo he handũ harahĩtanire athuria nĩ mendaga gũkĩrio na atumia rĩu kwamba ũrecia gũikara thĩ ũcoke ũtũkĩrie nĩarathiĩte handũ kũmahe speech mbunge maraumũrũrũka othe ndigũcia nĩahotire kũrĩkia speech o speaker amwĩrire atĩrĩrĩ mũnene nĩkwĩrarĩria mũnene mĩtambo nĩ ora
Ono remo ne oka gatura. Tabwaga no agwa. Tukarigwo ndagika ici ciothe iria cokũya. Rĩu nĩ arekire kaũndũ kangĩ na nĩ agatĩte mũno nake defendi mũgavana rĩu. Yes. WhatsApp group ĩrĩa arahingũrĩte na MCA rĩ aramarutire aramari move. He's now an admin. The only admin. Yeah. MCA marahũranagira rũcinĩ. Habari alo. Njema. Sijui ama nimepeke yake ama nimetolewa kwa ngurubu ya Ngaba na Mwangaza. Ati Ngurubu. Nimetolewa nasikia nimeangalia, hebu angalia uniambie kama huko bado wewe ni admin. Waza niingia online. Angalia online bwana, bungwa data wewe ni mheshimiwa sasa. Sio mtu wa kusinda ukisima data. Ilikuwa mazinani. Hapa nje aje nimetolewa. Murome nakwambia hata mimi nimetolewa. Nikulapti ama nikutolewa? Nimeona removed. Mheshimiwa Muthuri amebaki ndani. Hata aliniambia amesomolewa. Na nani Muthomi pia ametolewa. Muthomi ndio alikuwa wa kwanza, nasikia ndio alileta shinda. Na hii mambo yote imetoka babi. Hebu niulizie Njoki kama hako. Huyo ndio alitolewa pia, wa pili ndio alikuwa wa kwanza. Wa kwanza alafu wa pili kakuwa Njoki. Ni akonye. Hata mheshimiwa Ngatha yuko. Ngatha hata ndio Ngatha kwanza alitolewa na akasindikizwa. Alafu anakutoa na anakukunywa block. Ngatha walitolewa pamoja na Makena. Ngatha na Makena waliwatana hivi. Na hiyo mimi nimeangalia nikaona nilitolewa saa 8 na kwota ya usiku. Naye Murugi alitolewa saa 9. Kwa hivyo hii kasi Ngaba na alifanya kuanzia saa 7 mpaka saa 10 na kwota hapo alikuwa amemaliza kutundiliti. Na wewe ukisikia nikuuliza mheshimiwa Makena, ulisikia shinda ilitokea wapi? Nasikia shinda kubwa ile ilipatikana. Ni bwana yake. Nataka kusema Muraka Baiso ndio amesema tutolewe. Lake makoja. Lake mundu wake no kinyara no gitara mukunyira. Nasikia tulikasirisha wani maningita. Tukawanyeswa kivumbi. Na niliwaambia mwanze kukasiriza mzee wa Ngaba na sasa angalia. First gentleman. Hata mimi nataka bibi anisikilie hivyo asimame na mimi. Bibi anasimama na mzee wake na mimi hata mimi nataka. Ude kunyitanu. It has held each other. Mogoro. Sasa unajua nasikia Ngaba na alivuta WhatsApp Ngurubu. Nasikia tu ni moto moja tu alisema Baiso. Pele liandikwa Baiso, mambo yakabwata. Niliamuka nikakuta niko na 2000 rand. Nikajua moto imewaka. Kuingia hivi ndio niangalia nikakuta nimetolewa. Nikakuta hapa Mwangaza removed you. And several others. Na mimi nilikuwa nimekaa hivi, nikaona yuanao wanandimini, nikafikiria nimepewa madaraka. Kungojea dakika zingine 20 nimeremoviwa. Ay.
Ni kujitanaga na kune kujitana tende. Kuringana MC ni maruga muthuri yaroka muno. Mumene kwetu muini. Manto gutha road show nake. Ona nituguthita road show nake. Ona ende ina guku. Guku Meru FM. Reboro yarwa kero ikaine muno ri. Yaro ina goriri. Ezekia te morogi. Ne mwamba wa marenge. Ezekia te morogi. Ne mwamba wa marenge. Wina nwe. Mimi nakwambia yogo ikimaliza kuweka mzie wote tulikuwa tumetolewa kwa ngurubu. Dati. Reaji atene kusanyesha. Tene budo. Aya. We hope for the best. Na makiguana nigetha makirutire muingi wira. Absolutely. Andu matekuiguana wira ndurutikaga. Yes. Ari no ne mara mumeirie gatu mara mwira matikuhitukia mawaziri yake. Ni aritu. Ti hahuthu. Ni agwaguwe. Ire mona we munene ni ugwaguwaga. Yes. Ah,